Borithi a Kenya arĩa mararuta wĩra rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, mũthia-inĩ wa kiumia nĩ mararathũkanĩirie mĩcinga na ikundi cia kũrĩa mwena wa Haiti nĩgetha makorwo makĩhonokia na gũkombora taũni ĩtagwo Gautier ĩrĩa ĩ mũhaka-inĩ gatagatĩ ka Haiti na bũrũri wa Dominican Republic. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ borithi ici cia Kenya makĩrutithania wĩra na borithi ya Haiti nĩ maratindĩkanire na njangiri 400 ciĩtagwo Mawozo iria maratharũkanĩirie mĩcinga nĩ ũndũ wa barabara ĩrĩa ĩtũrĩtwo ĩhingĩtwo kũrĩa mwena wa Haiti, bara ĩtagwo Road 2 kũrĩa ĩrahingĩtwo nginya na containers. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũringana na riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri mwaka wa 2024, barabara ĩno nĩyo ĩthiĩte Dominican Republic na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ njangiri ici cia Haiti gũkorwo ikĩingĩria mĩcinga ona magendo matiganĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ muoroto wa borithi cia Kenya ũrarĩ wa gũkombora taũni ĩno na kũragĩa na mbĩtĩka na marahota gũkombora taũni ĩno ya Haiti na marahota gũkorwo makĩeheria road block iria ciothe iraigĩtwo nĩ mĩkora ĩno. Ona ceceni ĩmwe ya borithi nĩ ĩroetwo nĩ mĩkora ĩno na ĩgakorwo nĩyo base ya njangiri ici, nayo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmomorwo rĩrĩa mbĩtĩka ĩno ĩrathiaga na mbere.